Ingia we moja wa kondo ukigura mukaguo ni wogathinjwo kana ni ng'ondu no mukigu ng'ondu ni wokire ng'ondu oikira we wite nyamu maritwa uhetwo hoti ni Ngai ucoke agwite ng'ondu na kunete ng'ondu ya guthinjwo murutire igongona mwahenirio na kuria na kumia na gukuo ni ngari no maguru mutiagite to gwatuire guthie gwo mago no ni hindi gwakunderire kana nyakeru na nikio ndimera atiri tariu ni thiini wa thi ndire mundu igikwirira mundu na ni ahunjagia horo wa muoyo nginya mapasta matioi na nindi ya gucokerera nginya ho matioi ni shaitani matungatagira tatigai tuthie gwe ohoro ucio ndathike mwira gai muthi mukirikagira i muri ni murinjira. Thank you. Ni ngatho nitukurutana maingi ngatho cia mwanya na ngunyite ogeni muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media ngunyite ogeni na gucokeria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gukorwo ukirorera video citu muthenya wa umuthi ndi handu thingiraine ndina muthuri ukiri haha ni ndiramenya ni ukoretwo kimona guku nenda-ini cio kinyaniria ni akoretwo akiaria maundu matiganite na nikio umuthi njithanite nake tukagia geikaro nake nigetha tumumenye muno makiria we niwe u na atwire maundu maya akoretwo akiaria ni maundu tukimenye ni maundu mahana atia na niwe u karibu sana wambe utugeithie no twire witagwo atia. Wa mbere ni njitagwo Waweru Mburu wa Njuguna muira wa Ngai mwene muoyo ndina kihoya no munjiguirire ni nyenda ruriri oma na ti ruriri tu Ngai uria njaragia uhoro wake ni Ngai mwene muoyo na Ngai mwene roho. Ngai mwene muoyo na Ngai mwene roho. Wow, asanti sana. Tutanathie na mbere ri handu haha uranjiririe njuke kundu kuikaine ta Thingira na no nyende wambe undaririe Thingira ukoragwo wiki Thingira niki hari mundu tariu mundu munini ndoi Thingira niki na niki gwikagirwo Thingira. Thingira ri niguo Gikuyu arikia gukiririo ni Ngai mena shaitani hindio shaitani ndetitwo shaitani ari muraika wa mbere wa Ngai na niwe mumwitaga mwana wa Ngai mwathikiriria no hindi ria shaitani mwinithia wa nyimbo uthamakine wa Ngai uhoro ria we wa mani ati we ni acokire gutuika wa kugarura araika amwe aria macokire guikurukio thi nake athad makihikania na airetu kenda Agikuyu nigetha mathondeke kindu gigwitwo 42 tribes na nikio uraigwa umuthi uyu mukiambiriria kuga iguru ria kindu gitagwo 42 against 1 oro ucio ndigwicira ni hari undu ngoretwo ndi urumireire ngaigwa mugitheria athuri aria makoretwo makiaria ona uria gukoretwo bururi-ini ni amu ni kuhingicanire uru muno nake baba karingwo ni irigi ria tha akandekereria yani uhoro uyu wa muoyo. Koguo waitwira Thingira niguo wanengerirwo Gikuyu Thingira niguo wagithiururi uguo turi kindu gigwitwo Nyanja Rutundu Kihato na Ngoima icio nicio mutiganite nacio na yatigire kurutwo ya Ngai mwaka wa 1962 mweri wa 8 tariki 12 hindio niguo Kenyatta atuneanire kuri Munyakeru makigia na ngirimiti magia na ngirimiti niho gwatwikire tukugia na lease ya miaka 99 miaka 99 wa migarurania nio Biblia nio 66 nio religion ngwihoka no urathie uguo na mbere ukinyitaga maundu ria mahana wi muthuri Mugikuyu na oturi haho Thingira-ini ri tene riria Gikuyu giekirirwo muno ti ta thaa ici andu ni mathiete makirekagia ruthiomi rwao riria athuri ta inywe makoragwo thiini wa Thingira ri ni magongona ta mariku mekagirwo thiini wa Thingira ni athuri acio thiini wa Thingira ri Thingira waikaragio ni muthuri na njung'wa yake
nogakorwo na oguo afaraja kite ginya kanyamu kage ha tondu ni ruriri ni negeretwo ni awa ariwe ithe wa maithe maitu ari ithe wa maithe maitu excuse hori no Okay. ona ngumihoria biu ndiendaga riri ni ndiendaga githina urona nini uhoro ucio ngiwaria tondu ndira address ithe yothe All right. Kenya mbere mikio ni tugucoka twikere thutha-ini ni twakinyia Ukundaragiria uria athuri marutaga magongona thingiraini. Mathingira-ini ri magongona twamarutaga marutagwo tondu nie ndiraria na njira ya uguo ari angi maugaga nie ndi wa uguo rio ndi wa ki tondu ngari itari namba ni ya muici na nikio iguire ndaruta wira wakwa kana kwiyaragania nigetha tugithi nawe rugendo tondu hatiri kigiria kia uhoro ndiraheana kana gitumi kugie undu ungi iguru riaguo for the first time uhoro ucio aria umite ni aria muoyo waku umite na wore ungi na wore ungi so ndiraririria iguru ria kindu gitagwo iguru ria we rumena ni othu yakwa maheni rumena uregani na uragani ni thu ciakwa o ta uria Ngai atuire maheni rumena uragani na kikingi na ruthuro tondu icio nicio ngathi ciake mucukani uria wanengerirwo gwatha indo ithatu na nicio ici ni kindu gitagwo tiri mai na thakame nicio cietagwo mundu tiri mai na thakame itukanitio nicio cietagwo mo naguo tiri neo itumbi riria ithuĩ tumaga o ta ũrĩa harĩa Gĩkũyũ kuma ndemi mathathi Gĩkũyũ niĩ ndĩraria gatiritiri gathĩ ka mĩaka 425 nginya haha tũkinyĩte inyuĩ mũhetwo ũhoro wa mĩaka 2025 nginya haha tũkinyĩte mĩaka 2000 gũtirĩ ũndũ mũĩ thĩinĩ wa gũkũ thĩ Twaumire kũ baba witũ maumire Ethiopia tugithomaga okay kuma Ethiopia kana ruriri nigetha tukorwo ni twakinya guku thiri tuumite ku tutanoka Ethiopia ati mutaneka atia ndioria atiriri mundu aumite ku kiambiriria ndirakura ni Ethiopia haha guci niho Ngai na shaitani macemanitie mokiriirie githe matiari kiriko mbere githe matiranete mathondeke mauge kugie mundu Ngai ndombaga Ngai okay Ngai na shaitani mari Ethiopia matiari matuine thino ri tuli nayo ri yumite miaka 425 kairitu gakwa no igwe miaka 40 iyo nginya haha tukinyite nawe niho Gikuyu okiririo Ethiopia ni Ngai aikarire miaka 900 Gikuyu niwe ithe wa nduriri ciothe iria iri guku thi na nikio wakora bururi uyu witu nikio twahuranire na ruhiu na njuguma tukiuga Mumbemberu ni athie Mumbemberu ndathire ithuĩ colonized Biblia ri ni mutumia rira Biblia ni mutumia rira ndinanyita kiu no wiguire tondu matu matigire gukorwo me mutwe-ini mwaka wa 1962 mweri wa 8 tariki 12 ta njira atiriri ni kunyita nyitite na nyamu ino na guoko gwaku ta njira atiriri fiu mwana witu matu ukunyita na moko utwarire matui
ino nio turnover ya tombo iria yagarurirwo ni ibuku na niho mwatigeire njira ya guthina kwanyu mugithina ya kwa Munyakero na mukimwenda na niwe muoragi wa marigithathi mind you na niho nguririe atiriri ndirenda unjire Jesu ni bwana atia we ni uri muthuri ndukinyete kwa ikai riu kumania na haha ni igikwira tugithie ihinda ritathiete muno no korwe mutumia wa mundu githe turege ndingirega tondu ihinda riho ni ndiramenya ndiugo turauga nie uguo ndirakwira nigetha wambirie kumenya ndi mundu ukuwi riu we gugukira we riu we twina we haha atike papa ito nie ne gugukira provided ni tuhutanirie nawe guoka uguo nie na no tuthii uguo nginya ngwire kwanyu uguo itheru na ngwire nginya mbere o uguo na itheru tu uguo na ngorwo hana uguo ni gwetagwo kuguukirwo kuguuririo koguo thikiriria riu horera riu hau riu ni wambiria gwakia mwaki riu naguo riri hindi ria mukanjitikia nie ndi Ngai o uguo kunari munyende na mundiye ri na munjitigire ri ni ngaingira mioyo-ini yanyu mutigage kuiguaga uhoro wakwa na acio angi you see niki gigekika ni guthererukwo ugathererukwo ni Ngai are you get me uiguaga wende kumbuka umbukaga wendo makagio ni gukuagwo kana niki aca Ngai oragaga ki gatongari gathinari getwo uri eni ngagena na kiko kirari agiate ni kwirigwo uria wakwirire wanwa max get set go niwe Munyakero hindi ria mwahenirio mwaka uyu ndakwira mukirwo muhinge maitho muhoye mugicenjanirio inyuĩ mwahuranite na ruhiũ na ni mukwandikaniire mukioya raiti igithie riu ni ithuĩ twi ngombo ciao reke tuthie riu ri umuthi uyu ndirenda unjire atiriri tondu ndigwikara muno tondu ndina kihoe ni undu wa hindi ingi unjire atiriri tugukinyitie ha Jesu ni bwana wao bwana niki mundu ona tugutinda ukigia ithe turanjira mwana riu niki tuga Jesu ni mwana wa Ngai we wa ngoma ona ni ndi mwana wa Ngai tathikiriria uria wacokera ati ona nie ndi mwana wa Ngai kotangiwa ndi mwana wa Ngai ndi mwana wa Ngai muhuthia ni ciao koguo uguo ndirauga onani koguo ndina nganja orera eni akiriguo mutego wa shaitani uria uhingicite andu ni ngathie karia nurathikiriria ni witikie Ngai kuna na nikio andu matoi uhoro wa muoyo tondu muhunjia nginya mapasta matioi father mo ati ni shaitani mako marumirire aca matioi dingima raumu tondu nie ni guguuririo guuririo ni nderete nginya brothers ici cia umorie miaka na kou tondu tukugite ni mekwaria nurathikiriria nie heanite uhoro uyu guku guothe irabu kundu guothe ta muthuri wa nginya Nairobi nginya uthamaki wothe uria ugathie nurathikiriria ona tukirikania nawe haha kindu kiretwo mundu witagwo Uhuru Muigai Kenyatta njamba ya ruriri tukwaria nake ni ngumubatara mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga njamba nene ndirabatara kwaria nake mundu ugwitwo Gachagua ndirabatara kwaria nake Rigiji mundu ugwitwo Ruto ndirabatara kwaria nake ndira address uhoro wa muoyo na uguurio wa thi kuma gatiritiri
ndirenda numirirwo wega ikinya gwa ikinya muthikiririe tutari na kurukuru nie inegene ndiendaga Ngai wakwa ni muhoreri Ngai wakwa ni muthingu Ngai wakwa ni mwihokeku na niwe Ngai mwene muoyo na nduri hindi ukahotwo ori kanari hindi ria we ugatuika weta Ngai mwene muoyo ucio ngi ni Ngai wa magai niwe werirwo agayagire maundu mothe guku thi nake uria wareganire na Ngai iguru ni acokire agituika wa kuharurukio thi na thandi ya araika aria mareganire na Ngai iguru na makigarurirwo thiomi ciao ni Ngai makiuma iguru nio ndurire iciri guku thi ndurire 44 airetu kenda agikuyu nwathikiriria na rufaru ruria aumire ni amuneki gikuyu okiririo Ethiopia ri ni atwikire we nero ni Ngai ete nyamu ciothe maritwa na niwe wacietire maritwa aciete maritwa ri ni acokire akifara igekenania cio nyene atigikatia igekenania cio nyene akiuria Ngai to niwe maragia na Ngai ana kwa haha kwa haha to ni gukinywa handu njarie gikuyu kingi kurige riu haya akirwo ni ithe wa maithe maitu ethuri kinene akirwo atiri ni ngugukomia ngurute guoko kwa motho ngurute guoko kwa motho rofaru rwaku na riri gukwira oma tondu wi murata wakwa okunari ni ati ndigukorwo igikeno giaku no ni kinyaririko giaku tene na tene uria utanyariretwo ni mukoe guoko iguru thiini wa thi gutiri andu aingi ni anyarire ni muka anto no uke mwena uyu ndakwire mwena uyu ni wathikiriria twakinyia ati mundurume uria ngirwo oe guoko na iguru utanyariretwo ni mutumia oe guoko na iguru gutiri ona umwe manyariretwo te angiuma ku gutiri na ngorio te muciere Ngai ndaguoragia maundu mari nduma-ini aca ta njira atiriri ciana cia baba ngirudi cia kanitha mwaka wa 1990 niguo magira matu macamanitie na Queen Sheba munene wa ngoma cia tumia aikaraga Ethiopia ni urathikiriria ni ndire nduma ndo ni muigue kana muika ni ngoragwo wanu wetu go Ngai endaga urungiriru ogwo wiki oro akuria na guthie bata mau mothe tigana namo tondu ona tha ici ngikuria muoyo waku uriaga kina ni unjira wina muoyo na niguo gutwaraga nginya Ngai ndumui ibuku riarehire ngarari rumena juko kuragana nyabirie gukuhutia riu nake Jesu akiuga atiri hari ibuku nake Jesu akiuga atiri mundu gwitwo ndagineana mugate wa mwana ndagiheana mugate wa mwana otigagia aikiirie ngui ati nake Jesu akiuga atiri ndagineana mugate wa mwana otigaikirie ngui chonjorios unanipata pata ni ile kitabu mko nayo maajabu ya Musa nyinyi na Haruni nyinyi sisi si wakina Haruni hapana kwani kuna nyanya yako huko jina linaweza toka wapi mbona usijigundue wewe msichana yangu imami wito mwerekeirio kwa ngoma murinyi ici nĩ tha cia Ngai iria itari kigeri kana nĩ mũkwenda
kana mũtikwenda ũguo ndĩrauga nĩguo kũrĩ na mwaigua andũ iguga wage kũhinga nĩndĩmwĩtĩkĩrĩtie ũrĩa wothe mũngĩenda gwĩka gwĩkare guo kũndũ gũkũ mbũri ya Ngai nĩyo ĩrabatarania ya igongona bũrũri wothe nĩ inyuĩ ithe wa ndũrĩrĩ ciothe akĩrĩ inyuĩ mwatigire kũrutĩra Ngai mbũri mũkiuga no cia thuri ngauti na mũrimũ wa cukari kaũndũ very simple kangĩhonio nĩ ndawa nĩ mbegũ ciake cia bangi na mũarubaini na Wanjirũ wa Rũriĩ icoke ĩkĩrwo ũkĩ kĩbũyũ kĩa 5 liters tũhe mũndũ ũcio ũmwe andũ mamenye o mwaheni andũ atĩ Jesũ nĩ Bwana ndakĩrĩ mũka ndakĩrĩ mwana nĩ Bwana wao harĩ mũndũ ndathikĩrĩirie augaga ũhoro wĩgiĩ I think this is nĩ ũhoro ũtarĩ out of this biũ rĩrĩa waigua ũhoro wĩgiĩ Jesũ ũkĩgwetwo akaiga Jesũ nĩ gĩtoi nĩ maũndũ mokire na thũngũ mokire me maũndũ ma gũkorwo makĩhumbĩra andũ makĩriganĩrwo nĩ kũrĩa maumĩte akĩrĩ maheni matheri Jesũ ti mwana wa Ngai ti wa ma thikĩrĩria ngwĩre niĩ ndirĩ acio mũragia ciũri cia mwĩrĩgo ũcio niĩ tũrathi nawe ũguo na baba ndarĩ kũnene gũka kũguũranĩria thĩ ĩno nĩyo yathũkirio nĩ kĩga kĩa mũndũ wa nja nĩwaigua kĩrumi kĩrĩa gĩokire nĩ gĩa gũciara na ruo na gũita thakame nake mũndũrũme kwenja irima rĩu na ruo na thithino nyingĩ mũno na ndarĩ nguo akoragwo enayo nĩ ũrathikĩrĩria mũtumia ũkua nda niĩ mũkanjĩra atĩ Ngai nĩ mũmbi andũ a mũtikĩrĩ atoi Ngai akombĩra kwĩ mũtumia ũrĩ wahira mũndũrũme ihu kĩrĩa kĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ mwarĩ wakwa mũnyuithĩtio kĩoge mũgathira aiya ndathimie ĩno kamũkĩre hii habari ni kwa baba yangu na haitaisha hata mabishopu wapinge la hata mapasta wapinge na mabishopu neno la baba yangu limefika kazi yake shetani imeisha mkubali msikubali wakati imefika ile baba yangu alisema na mama tukoine macio makũrigĩrĩria noguo niĩ ngeguũria o ta ũrĩa ndeguũrĩirie a maithe manyu kĩambĩrĩria na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ gũgakorwo kwĩ rũciaro rwa kana rũrĩa rũremu rũtũrĩku rũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe andũ aya mokire na binocular na balloon gũkũ kũgayanĩtio nĩkĩ kũgayanĩtio nĩ karamu na ibuku na binocular nĩũrathikĩrĩria ithuĩ nĩ kwendio twendirio nĩ Kenyatta wa Muigai aciarĩirwo nyũmba-inĩ ya ũthamaki Ethiopia ona gĩcaguthĩ kĩrĩa arĩithirie bũrũri nakĩo agĩrĩte kwa Haile Selassie mena mũndũ ũgwĩtwo Ngengi Muigai na Haile Selassie gũkũ tũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩtwetĩkĩra nĩ mwatũhũra na rũhiũ na njũgũma nĩtwathiĩ na ithuĩ nĩtwauga nĩtũgoka na karamu na ibuku tũkarĩa bũrũri tũnine nĩwathikĩrĩria na tũmũgayanie ta maiya therũ na mũrĩane ta ngui ici tuoka nacio oi Father God
nake Ngai gucokia gwake nĩ atĩrĩrĩ mwarega kunjokeria mbũri ĩrĩa mwandutagĩra gĩcegũ mũkaheheria ĩkanginyĩria mũcingo mwega rĩ niĩ nĩngamũneana kũrĩ bũrũri wa ũgeni naguo mwatho na wathani mũũru ũyũ warutwo na mũhinyĩrĩrio nĩ magoti. Ngai arotũiguĩra. Nĩ njũĩ mĩaka 7 nĩ njarĩtie ũhoro wayo. Igongona mũratina ũyũ nĩ niĩ ndaugĩte nĩ ũgũka. Yes, wĩtĩkĩrio. Urute magongona, hagũtirĩ ũndũ itoĩ. Ĩgĩkũyũ we kairetu. Ha ti kahora. Nĩ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩkuhĩrĩirie. Mũigue kana mũika? Mũigue kana mũika? Niĩ ndiendaga ona ndururu. Wa ũguũrio wa baba mwene muoyo. Niĩ njĩrĩtwo ndĩmwĩre na ciĩga cianyu. Ti atĩ ngiuga itina atĩa wambĩrĩria kũgamba nũkĩrie cũguo na kũu ũrimũ ũcio. Nĩũrathikĩrĩria? Tondũ nĩkĩ ũikarĩire nakĩ? No ũmĩe na itina. Tiga gũtheka. Nĩ ũhoro wa ma tũraria. Mũndũ amĩa na itina kana mũthuti. Kawekĩrĩte we. Kana ndũrĩ thĩinĩ waku. Njĩrĩtwo ndĩmwĩre na ciĩga cianyu tondũ mwene ibuku nĩwe mũkararia wa Ngai. Mwene ibuku nĩwe mũkararia wa Ngai. Akĩrĩ we son of God. Na nĩwe mwene Sunday. Nĩguo. Tiwe mũhingithagia nginya mawĩra. Mũmũtwarĩra igoti Kaisari. Tatwĩre atĩrĩrĩ. Mbĩrĩria gaka. Tatwĩre atĩrĩrĩ. Thikũ ithatũ rĩ. Nĩguo mũndũ wanja akoragwo na mũgiro wake. Nĩguo. Akambĩrĩria kwĩyoga ya kana. Nĩguo. Ũhoro wothe nĩ kuma he kana. Ũhoro wothe nĩ kuma he kana. Rĩu ũrageria gũtaga kuga atĩ ũkiuga ũhoro wothe nĩ kuma nduko ya kana. Kana rĩ nĩyo namba ya Ngai. Maũndũ mothe thĩ ĩno nĩ tũgĩtaragĩrio atĩ nginya kĩrĩkanĩro-inĩ 7 is the number of God. 7 yũkagĩra ha. Ũcio nĩ Ngai ũrĩa wĩtagwo riũa, son of God. Ndĩragĩkwĩra. Mwene ibuku. Ĩni mwene ibuku. Ibuku akĩrĩrĩa mũitariani. Baba itũ he handũ ngwenda ũtware kahora. Nĩ wanjĩra hena mwene ibuku na hena na nowe mwene riũa. Rĩu koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ tũrĩ na maũndũ ma ũyũ Jesũ na tũrĩ na maũndũ ma Ngai. Jesũ rĩ ta njĩra nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ? Rũrĩrĩ rwa Juda. We Juda mwathiĩte rĩ. Nĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ? Githĩ ti rũrĩrĩ rwa Isiraeli? Ũyũ nĩwe ihu rĩa mbere. Nĩwe mũitariani. Mũhĩndĩ nake aumĩte harĩ we. Na nĩo mokire na kĩndũ gĩtagwo meri na nyau. Na nĩkĩo Mombatha nĩ kũguokire nyau iria ciarĩ na majini. Iria cioka ikakumumĩrĩra igatuĩka buibui. Githĩ mũtiũĩ ũguo? Hiyo kopi uko nayo? Hiyo najua. Hiyo ni Maria. Maria niwe mweri. Nĩwathikĩrĩria Maria niwe mweri? Na nĩkĩo wakora half moon. Half moon. Twĩre half moon nĩkĩ nĩgetha rĩu tũthiĩ wega. Na niĩ ngunde kĩndũ. Half moon mwĩroreri. Ngwĩhoka no ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩthikĩrĩria motaro na no ũragĩthoma wĩ hau ndiakĩmenya kana no ũragĩkorwo ũgĩthoma twakinya he half moon. Mweri nuthu. Mweri nuthu o mweri mwari wakwa nĩ ũkorwo na kahinda. Ngoma icio nĩcio ihũthĩkaga harĩ nyau.
na nikio ihuthika na jini he andu ngwirire roho na muoyo niki gitumaga we mwendo waku ndigwika ni wikinyitie gutaukwo hau agikuhenia na ni eguthiete na nja riu ri roho na muoyo ri niho turi mundu ugwitwo uria wakararia Ngai iguru ri githe tiwe weretwo gie na roho na mwaki no wakomire na muka wa giku nigetha agaciara Kaini ihurire githe tiria mwaga nigetha gikuyu akareherwo ni mutumia wake itunda riritwo ri nigetha Ngai oke ete gikuyu tondu ugarurirwo kerwo niwe Adamu gitiguo niho gukwira ni turnover mwikitwo nigetha muture mwi slavery cia andu ari you see na nikio urarora maundu maria mothe mokaga na guku gwitu maumaga na njira iriku kana ni mirimo andu aya nio makuire mahuti maitu magithi magithondeka ndawa ithuĩ tutuĩkaga ngombo ciao na mahuti ni guku gwitu to kwao kwiheho muno matire ndawa cia miti kundu kumu tondu guku ni kuo bururi wa kiraniro wa iria nyama na uki wi kianda kia guci tuwi kianda kia ki kia guci bururi wa irema inya cia murongorio wa Ngai irema inya cia murongorio wa Ngai we njui ithatu citiriire India na gutire rũĩ ona rumwe rugereire bururi-ini ucio niho twatereire Ethiopia miaka 40 tutakinyite bururi uyu witu wa kiraniro therefore kuma hau ni ngwenda mundu ukwambiria kuthikiriria na njira nene ni undu riri kiria giatumire maithe maitu makahurwo ni muthungu ni ki niki kiao marite na niko matua matuite ngombo kwari andu milioni ta 21 no moragirwo magitigara kendo milioni 3 tondu gukirwo ni wiyathi no gutire wiyathi waheanirwo tondu Kenyatta niwe Kenya nake Uhuru niwe wiyathi in little sense tondu tutirenda tutware ciana na njira iria tario maheni Ngai ni areganite namo ni ndimwirire haria kiambiriria guthaitha nginya aria othe me mathinagogi ihinda ria shaitani ni ikinyu nigetha amahure namba 6 magure na mendie mwihugirei muthenya wa marakara maria Ngai agaitiriria thi tondu ihinda riake ni ikinyu bara ino ni ndamiaritie ino nginya yukire uhoro ucio guku gwakairwo na mungigithie matangi muthie ku maundu macio mothe ni ndamaritie ona handu hothe ndathie nginya Kitale ni ndaririe thoko ya Kitale nyumite guthika muru wa maitu tondu ndakagiririo ni Ngai na njira nene nie nderirwo ni mukangora inyue andu a media andu kuri na ira me guku ngimera nie ndikamwetha ni inyue mukangora haria ndi neguga ni thai thathaia Ngai thai ndinaruo ni undu wa mioyo ya Ngai muno muno no ni tukuhorohia tondu ni hekuhoroheka ni wathikiriria na nikio raigua thuri othe aria mararia mburi marauga matire na muthinjiri mauga mburi cieho no athinjiri gutire oi kwahotekeka atia ni Ngai uriku mungirutira igongona nama muoe ino ndathimi muthie nayo irabu-ini mwetie mucinga mwikire kuo mutinukite
mucoke nĩ mwambirie kũnyita airĩtu matina arĩa me kũu irabu gũtirĩ mũtiramenya ũrĩa wĩna mũgiro mũgiro nĩguo ũreha thahu thahu ũkarehe kĩrumi kĩrumi gĩkarehe gĩkuũ ũrĩa kahinda ka mweri nĩwe werirwo agĩe na roho na mwaki na twakora we mwarĩ wa ithe witũ we nĩwe umaga mwaki o mweri nuthu nĩũrathikĩrĩria tondũ we nĩwe rĩambĩro na hĩndĩ ĩrĩa we wahenirio mũgũnda wa Edeni tondũ nĩ maheni tũrathiĩ tũgakora nĩ vice versa everything nyamũ ĩno ĩratwĩra ũrĩa tũgekwo ũrĩa tũgekwo ti ũrĩa kwarĩ koguo maũndũ macio mothe tũthomaga ũguo nĩguo gũgathiĩ na mbere ũtia rĩu atĩrĩrĩ ũrera ũrĩuna na kũu ngwĩrire ũhorere ũhoro ũrĩa Ngai aheanĩte na gaka gatirahwa gaka gatireka atĩa gatigithũ gaka kaihũru biũ gatingĩhwa we ũrĩigua ũrĩa Ngai arauga we nĩ kũgega ũrĩgega wow karibuni sana asanteni sana thengio mũno nĩ ndakena na rĩu baba witũ o tũrĩ o hau rĩ ndaigua we nĩ ũtaũkĩtwo maũndũ maingĩ mũno na ngwĩhoka ta rĩngĩ nĩ ũkoretwo ũkĩigua nginya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ hakĩrĩ na maũndũ ma athĩnjĩri ndaigua wagweta athĩnjĩri Ngai ahunjia hena maũndũ maingĩ makoretwo magĩkĩka ũgakora arĩa ti athĩnjĩri Ngai inyuĩ nĩ njuĩka oro rĩu ndakwĩra marauga matirĩ na mũthĩnjĩri ũrĩa angĩthĩnjĩra Ngai na nĩwe Mũyunani arathĩnjĩra Ngai yake na nĩwe ũrĩa ngwĩrire wĩtagwo Jesu kũringana na ũrĩa makĩĩtaga maugaga nĩ athĩnjĩri Ngai ti ũguo githĩ ndirakwĩra maũndũ mothe nĩ vice versa we kaĩ mũrarega kũigua nĩkĩ nĩ ndaigua rĩu Mazeria nĩ kũigua ti kũnyita ũgũkĩgega nginya nĩ Gĩkũyũ niĩ nganeo mũthĩgitu niĩ ndiretia niĩ ndigwĩtia tũgĩrĩkĩrĩria nĩguo ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ hakĩrĩ na handũ handĩkĩtwo ibuku-inĩ ũhoro wĩgiĩ ngomanio ya andũ a hũra ũmwe muthuri kwa muthuri mutumia kwa mutumia na macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tuonete magĩkĩka mũno na ica ikuhĩ harĩ na Wanjĩra ndikamwĩte mũthĩnjĩri no nĩ akĩheanaga ũhoro wa ũyũ mwega wa gũthiĩ matu-inĩ rĩ kwanja rĩu wambĩrĩrie ũũ nĩ twarania nawe rĩu wĩrĩtwo ũkinye tĩri wĩrorere matu tondũ nĩ tanova ĩroka tondũ haha rero atĩrĩrĩ gĩtikĩheo gĩtĩo gĩtikĩheo gĩtĩo gĩikarĩire gĩtĩ no ti gĩgĩthiĩ gĩtikĩheo gĩtĩo gĩikarĩire gĩtĩ no ti gĩgĩthiĩ gĩtikaheo gĩtĩo nĩkĩ gĩtakĩrĩ gĩaku okay mwĩroreri nĩhoka no ũrathiĩ na mbere mwarĩ wakwa ndagũtandũkĩra Gĩkũyũ harisi kĩrĩa ndĩnakĩo tondũ Gĩkũyũ nĩ ĩrĩ na mũtimenyaga thĩna kũrĩa wokĩire kwĩgĩa mau na gwĩkĩa ngati twĩkĩre kwĩ ithuĩ kwĩ Maathai tathikĩrĩria Gĩkũyũ kĩa ngwacĩ na typical Kikuyu typical Kikuyu rĩ nĩo mau nĩwathikĩrĩria arĩa angĩ nĩo mehocirie tondũ kaĩ korwo nĩ twakĩhũra mũmbemberũ tũkĩrĩ hamwe rĩ ithe tio matũgarũrũkire manyuĩte nginya muma nĩguo na nĩo maugire matikarute andũ ao ngonde nĩwathikĩrĩria ngonde nĩ ndũ ĩkũgimario
akuhendiganirwo no athikiriria makigaruruka na nio macokire kunengerwo tukubia tutu twatungeti nigetha mehithe to nio mendirie ruriri rungi nio twakiuragirwo muno na nio wakora mathe mundu gwetwo Wangu wa Makeri uria waikagira niwe wari cibu mutumia wa mbere uria waikaragira andu mugongo aumete Murang'a akaika mathira ma githomo gĩa kĩambĩrĩirie mathira ũhoro wa nĩo maheirwo kahũa nĩo maheirwo macani nĩo maheirwo Bethlehem nĩguo nĩgetha kwa andũ arĩa matigarire mauma mbara-inĩ magĩkuo nĩ nyakerũ arĩa mathire macamba-inĩ marĩa menyitĩire tondũ ithuĩ nĩ tũngĩagĩire na thĩna mũnene mũno nĩ gũthira tũngĩathirire andũ makĩrana magĩtĩkĩra kũingĩra kanitha-inĩ tondũ nĩ makĩũragirwo mũno makiuga nĩ makendia tũbĩndu twao to ng'ombe cia ithuĩ twarĩ toka biũ ũguo meyohaga nginya matimũ na ngo twarĩ nacio rĩu maũndũ macio nĩ ndĩheana rĩu thaa ici andũ matingĩtigana naniĩ rĩu ũhoro ũmwe atũma rĩu ona ndiũĩ nĩ atĩa gũgũthiĩ tondũ ũhoro wana bururu tondũ Ngai nĩ araigua mũrakaru haya thikĩrĩria na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mũkaga kũnjokeria mbũri ĩyo mwaheagĩria kanginyĩra mũcingo mwega nĩ ngarekereria atumia anyu mahikio nĩ ndũrĩrĩ na maciaranage nacio na mamũciaragĩre ciana no rĩrĩ mũngĩkanjokeria mbũri ĩyo tũtakinyĩtie mwaka ũthamaki-inĩ wa gatano rĩ nĩ ngariganĩrwo nĩ mehia manyu ona matariĩte gakaraku niĩ ndĩ Ngai ithe wa maithe manyu mũngĩkanjokeria mbũri ĩyo nayo ĩtagwo bongwe yahuagĩrwo bongwe ng'ongo ithatũ itigathiĩ kĩrĩrĩ ng'ongo ithatũ itigathiĩ kĩrĩrĩ ng'ongo ithatũ itigathiĩ kĩrĩrĩ ituri inya ciumaga huho nigetha mbũri ĩyo ĩgatwarwo ĩrutĩrwo Ngai ũcio ĩtahutagio na kahiũ mau mangĩ nĩ tũrĩtwarithia na mbere tondũ wahutia rĩu ũguo andũ aingĩ nĩo maninĩte bũrũri nĩ ũndũ wa nda cianyu ũrateng'erera nĩ rũrĩrĩ ũkũrĩrĩra nĩ nda yaku nama aira ehokeku nĩ mau arĩa magatua cira na Ngai nĩ ngũmũtwarithia niĩ rũrĩrĩ rwa Ngai nĩ ninengeretwo nĩ ngũrũkinyia rĩu ũguo mũthamaki Uhuru nĩ ngũbataire mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ ngũbataire mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ ngũbataire mũndũ ũgwĩtwo Gachagua Rigiji witũ nĩ ndĩmũbataire mwanjĩta nĩ ngũmũhe ũhoro wa bũrũri thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai na ndaheo rũtha rwa gũkinyia mũthikĩrĩrie mũreke njarĩrie rũrĩrĩ ruothe thĩ niĩ tũtikoranie na inyuĩ niĩ ndirĩ ũhoro wa marũa niĩ ndirĩ wa igoti niĩ ndĩ mũhericiacia niĩ ndirĩ ngombo nĩkĩo wathikĩrĩria hericiacia niwe waragia na nyamũ ciothe na nĩkĩo gũtahũranirwo na kĩndũ gĩtagwo mũcinga kana kĩrĩa kĩngĩ kwahũranirwo nĩ nyamũ theri na njũkĩ peke yake nĩũrathikĩrĩria hericiacia nake niwe waragia na kĩ Kenyatta mũthuri mũgathe niwe agĩra gĩcuthĩ kĩrĩa arĩkia gũkua mwaka wa 1978 tarĩki ndikũririkana no kwarĩ thaa 8 cia mũthenya atuĩkire ũũ rĩu hahana irigũ-inĩ rĩrĩ no nĩcio rĩrĩ bũrũri wothe Kenya wahanire o kũbibia kũgagaya hĩndĩ ĩrĩa Leonard Mambobotela agĩrirwo nginya rĩu harĩa njakĩte mũciĩ wakwa tiga rĩu gũkũ Matangi kũrĩa rĩ
njikũrũkagĩra hau Leonard Mambobotera arĩ harĩa KBC ĩrĩa arĩ harĩ rũgo tondũ mathire gũtangathĩra gĩthaka-inĩ kĩu ũhoro wa bũrũri ndĩnaguo kuma gatiritiri nĩ nderirwo nĩ baba nĩ mũkangora na nĩ gũgũka andũ a mĩthemba yothe nĩ tũkwaria athuri maheo gĩtĩo na nĩ marĩte mbũri cia kĩaho-inĩ nĩ gũ-clarify maũndũ macio nĩ tũkũmatwarithia wega athuri arĩa mekuo niĩ ndauga thayũ no niĩ ndingiuga thayũ tondũ mũrenda kũnjĩra niĩ nduĩke ngati nĩkĩ ũrĩa wĩna wĩira mau nĩ marĩhirwo rĩ nĩ ekũnjĩra thayũ thathaia Ngai thayũ nĩ ngũgwetha baba witũ nĩgetha rĩu ũtũhengere maũndũ megiĩ bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ twambe tũrĩkĩrie hau tondũ nĩ ndaigua wĩna maũndũ maingĩ mũno ũkoretwo ũkĩheo nĩ Ngai nĩ ngũgwetha nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhengera maũndũ megiĩ bũrũri na tũkĩambĩrĩria nĩ ũkũnjĩrĩte harĩ na ndiramenya kana nĩ anake makĩrĩ haha ingĩenda ũkorwo ũndũ ũyũ nĩguo wa bata mũno gwĩtĩkia Ngai kũna kũmũtĩa kũna kũmũnyihĩria kũna na kũmwenda kũna ndamũthaitha gwĩtĩkia Ngai kũna serious minus jokes kũmũnyihĩria kũna kũmũtĩa kũna ya kana nĩ kũmwĩtigĩra gwĩtĩkia Ngai kũna kũmũnyihĩria kũmwĩtĩa na kumwĩtigĩra gwĩtĩkia Ngai kũmwenda we kũmũtĩa na kũmũnyihĩria nĩ maũndũ mana ũka haha nĩkuo gũciarwo kũrĩa gũthi kĩoro na gũkua nĩ waigua Ngai mwene muoyo maũndũ make nĩ mana ũkĩgũra ũgũragwo na mbũri ya cigana thikĩrĩria haha nĩ magũrũ mana ma baba merĩ na mama merĩ nyũmba mũikaraga kona cigana metha ya magũrũ mana gĩtanda kĩa mana ithandũkũ kona inya kaburi 4x4 kona inya wanjĩra Ngai nĩ wa mathani 10 na nĩwe Lucifer Shaitani nĩ ma rĩu nĩ hĩndĩ ndetĩkania nawe namba 4 nĩ namba ya Ngai maũndũ mothe nĩ mana mothe thĩinĩ wa thĩ nĩ mana na nĩ njũkĩte kũheana ũhoro thĩ na ndirĩ na nguthi mũnũmĩrĩre kahora mũigue ũhoro ũrĩa ngũkinyia na mũigue bũrũri wahorera ĩrathuri acio nĩ ndĩmabataire tondũ nĩo ngwaria nao nĩgetha ndĩmerekerie ũrĩa kũrĩ tondũ itigĩitagĩrwo mũcere ciothe megũgĩtongoria kĩ ndingĩgĩtengemania ciothe nĩ kũrĩ cia thingira na cia nyũmba nene Ngai nĩ ahete ũtaũku ũcio nĩ ndamamũkĩra ndauga bũrũri thayũ ituri inya ciumaga huo igomanĩire bũrũri ũyũ witũ nĩguo bũrũri wa Ngai Gĩkũyũ nĩwe ithe wa ndũrĩrĩ ciothe ngũciheana makira ũguo mũthũngũyane kĩrĩa ingĩũria niĩ no kũrorwo na njĩra ĩho tondũ nĩ ũgĩcoka ũhonjia cio nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩthiĩ o mũndũ nĩ egũkorwo yarĩtie niĩ ndĩ mũthuri ndauga thayũ kĩrũme nyambo kĩgwatĩira ciana ikagĩa gĩa kwĩhaka gwĩthamba ona gĩa gũtugana na gĩa kwarahĩrwo nĩkĩo thayũ yes ndirakĩmenya kana nĩ niĩ ngũkorwo ngĩkora o mũndũ agĩtũgeithia na agĩkorwo agĩtwĩra etagwo atĩa ngwĩciria nĩ niĩ mũhũthũ gũkorwo ngĩthiĩ so camera person wakwa nĩ gũkorwo ũgĩtwarana naniĩ twambe tũgeithanie na mwanake ũkĩrĩa hathai ngwenda ũkorwo ũkĩndarĩria marĩtwa maku na umĩte kũ njĩtagwo Morris Kanji na nyumĩte Junction na haha nĩho thingira nĩ twĩtĩkĩtie Ngai mwene muoyo tondũ nĩwe atũkinyanagĩria handũ hothe tũthiaga thayũ thank you haha tũkĩrĩ na nĩ ngatho kũrĩa guothe kũgarũrĩtwo nĩ Shaitani nĩ kũgarũrĩrwo maũndũ macio mothe nĩ ndĩraheana
mothe Koguo batie kuga nĩ ngatho nĩ ngatho ti thengio. wathengio rĩ yarĩ nguthi ũmenyeke nĩ ũthiĩte cukuru ũgũtũma rĩu njakane tondũ gũkũria Jesu akuirwo nĩ bunda nĩkĩ na mbarathi ciarĩ kuo ya gĩtĩo. Haya thai Thai. Tarĩria marĩtwa maku na umĩte kũ? Mimi nazungumza Kiswahili. Okay. Kwa majina umetoka wapi? Majina langu ni Tetile Lewaso. Mimi natokea maeneo ya Kajiado, niko tu huku kazi. Wewe unaelewa hii mambo ya Kikuyu? Mimi ni accent ya Masai, so tradition ya Kikuyu na Masai ni copyright. Nashikanisha. Okay. So customs zote ni zinaendana tu pamoja. Alright. Hena agĩrĩ makĩrĩ haha ndiĩ kana nĩ ngũikara kana karibu kwa wetu. Kwa majina naitwa Kirinya Gishuhi. Mimi ni Mkenya, najivunia kuwa Mkenya. Na ndio maana nazungumza lugha la taifa. Keri muthuri ucio wi hau ni amba auga ati twi a ithe omwe ari we Gikuyu. Na akaheo muoyo ni mwene muoyo. To Ngai ni igĩrĩ. Na tugataũkwo mundu mutaũkire. Hakwa nguga no ngatho, to mwene muoyo witu no ngatho acokagĩrio ti kũhoywo. Ndaturagĩrio maru ni ukarũgama ukamuthathaia ukauga ni ngatho. Koguo hakwa ngauga ni ngatho mwikinyirie guku muci otugi no tana na mwe karibu ringi na ringi. Ni ngatho na ndaigua uga atiriri ni ngatho hau niki ndikanacokere kuga ni thengio. Koguo njugage ni ngatho. Ndaigua waiga atiriri Ngai mwene muoyo ri ndaturagĩrio ndu ni kurugama mundu arugama na nijigua maita maingi maria tukoragwo tukirwo Ngai ri haku ugitaũkwo ni Ngai ri Ngai niki ni takiri ungitariria to ni mugithomete kuini Biblia-ini kĩgĩkũnjũ-inĩ tuwi Ngai niwe wombire thi na iguru na mundu ombagirwo nda-ini ya mami. Koguo ni takuga gutiri Ngai Ngai ni muoyo na ndari handu specific na nikio Gikuyu arokirio nigetha agae mioyo iria iriaga irio cietagwo ma nayo ngoro iriaga irio ciumite thi o kuria mundu etereirwo. Maundu ni mana mundu agiragira mai muthite-ini wa ithe mai ugaikara nda-ini ya mami wanyu mai-ini ugacoka ukauma ukonga mai warikia kumera magego riu ni ukuruma mami wanyu riu magego ni ukaria irio ciumite na thi gacokia ngatho. Kwina maingi uhoro itau riu ni inyue mutakinyite kuria uhoro ri riu tugukinya rita ria mbere ri uhoro guthira nitiguo Sio ni uhoro guthira wandia gutuma kwe wakamuga kangethe. Haya ndina mwanake ungi haha thai. Witagwo atia? Nditagwo Nyoro wa Rung'aruro. Atwitagwo atia? Nditagwo Nyoro wa Rung'aruro. Nyoro wa Rung'aruro. Ĩni. Ni nguga tu thai. Mwiroreri no agikorwo ukiigua tuma haha hetagwo thingira wa athuri. Tukaribicite othe nginya atumia ni moke to umoyo ri to wa miru nginya female ni mara batarania to mioyo iukagira maguru-ini mana. Wow. Baba itu nigetha mundu akorwo agigukinyira ri agikuona na njira iriku? Niĩ no ngie no ungore na kindu gigwitwo namba gitagwo kibugu 7 2 2 6 4 kibugu 9 4. No we ndukingirite guku nende-ini cio kinyaniria? Ndikoretwo ndikuo ni undu wa gukorwo ni ngoretwo ni thia na mutaratara wa Ngai mwene tondu uhoro uyu njikiritwo thiini wakwa ri ni uhoro wa magegania muno tondu ni ona ringi ndikomaga ni ndurahera nda guku ari githaka kinene muno muno ni nyaririkire muno ni ndakite thingira ungi to uyu ukamumuhwo mundu mamithembe tao no ri andu makoragwo na riri
kwa gutaũkwo na nikio ndimeraga atĩrĩ ta rĩu niĩ thĩinĩ wa thĩ ndirĩ mũndũ ingĩkwĩrĩra mũndũ na niĩ hunjagia ũhoro wa muoyo nginya mapasta matiũĩ na nĩ ndĩragũcokerera nginya o matiũĩ nĩ caitani matungatagĩra ta tigai tũthiĩ ũguo ũhoro ũcio ndĩrathiĩ ngĩmwĩraga mũthiĩ mũkĩrikagĩra nĩ mũrĩnjĩra Thank you. nĩ ngatho ngeithi nĩ inya cia ndĩmi mathathi nĩgetha rĩu nĩ woka-rĩ nĩ gũkũbidi ona nĩ ũhũthũ twage gũthiĩ thikũ 2 kana 3 tũkĩte tondũ rĩrĩa andũ aya megwĩka atĩrĩ nĩ gũkũgĩa na request nyingĩ ciũria nyingĩ mũno rĩu nĩgetha niĩ na niĩ nginyĩrwo nĩ tũkwendwo tũtwarithie ũhoro ũrĩa ũgũthiĩ nĩgetha mahinda ti maraihu nĩ ingĩenda kũgeithia andũ ũngĩhe kahinda kau ndĩna andũ arĩa othe ngoretwo ngĩhe ũhoro matangi ũguo nginya biacara inyuĩ mwana njarĩria ũru na moritũ maingĩ ndirĩ na ũru na inyuĩ nĩ ndĩmwenda tondũ ndũmĩtwo igũrũ rĩa mĩoyo yanyu wona mwarĩkia kũmenya na gũkũrana na gũtaũkwo kũrigwo nĩkuo kwambagĩrĩra ũgĩcoka kũmenya nĩ tũtigei kwĩrana ciugo njũru mwareherwo ngui na inyuĩ mweĩta ngui wetwo mmoja wa kondoo nawe wetĩkĩra gwĩtĩka ng'ondu kaĩ ng'ondu kwanyu tigo ya kũruta igongona kawe wagĩtwo ng'ondu nĩ ngoretwo ngĩmũhe ũhoro ũcio ndageithia jeci ĩyo ĩ hau betũri-inĩ ya Kimu na mũndũ ũgwĩtwo Karis wa thubu aya na njamba ĩngĩ ĩrokire hau njamba thikagĩrĩria gĩkũyũ gĩakwa na arĩa makoroka wanja kau na ũrĩa wa kabunda hau ũguo inyuothe nĩ ndamũgeithia rekei mũmĩrĩrie ũrĩa ndamwĩrire ũhoro wa ma nĩ ũgoka na ihinda nĩ rĩkinyu na nĩ ndamwĩrĩte Ngai nĩ akarehe rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ nĩ twĩtĩkĩre gũka kwa Ngai ũrĩa ndĩmwĩraga nĩ gũkinyu mbara ĩno Ngai arauga atĩrĩrĩ ũmwĩtĩkia ũmwenda ũmũtĩe ũmwĩnyihĩrie nĩgetha agakũhitha ithagu-inĩ rĩake gũkũ mĩciĩ ĩno mũrona yakĩtwo ũũ ndĩramwĩra ndĩrĩ na ikari nĩ ndaugĩte ndawa ĩrĩa ĩrathecenirwo ya korona gũkũ andũ megũkua ta ngũkũ cia kĩhuruto nĩ mwathikĩrĩria nĩ ndaheanĩte ta mĩaka 4 mĩhĩtũku thimũ ici mwĩnacio cia tachi ndaranĩire rwitũ witũ ngiuga nĩ mũgekĩra mĩnyũnyũri mũkĩhotio ũhoro wa bũrũri wothe ngeithi ndemi mathathi ndĩrauga atĩrĩrĩ cigeithanio ngeithi 4 atumia arĩa morĩte nĩ megũcoka athuri arĩa morĩte nĩ megũcoka kwĩna baba mwene muoyo ũrĩa tũrĩ naguo njiguai ndamũtandũkĩra na tũtige hũĩ ndĩna ũhoro na hau mbere wĩgiĩ ũrĩa Ngai akwenda tũthiĩ tũgĩthiaga ũyũ ũrehagwo na matĩna na matĩna na matĩna nĩ ndakena thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai kĩrũme nyambo kĩgwateira ciana igĩe gĩa kwĩoga gĩa kwĩhumba ona gĩa kwaraganĩkĩrwo nĩkĩo wega wake ũrotũra arĩ we Ngai mwene muoyo nĩ ngũka kũheana ũhoro wa Ngai 2 ndĩmũthathaũranĩrie maĩ na miutha wega wa Ngai ũrotũra mwiroreri ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ niĩ ũmũthĩ ngũkorwo ngĩongerera maũndũ nĩ maingĩ marĩa thomete mũthenya wa ũmũthĩ gĩkũyũ nĩ kĩingĩ he ũndũ ndĩreigaga thengio nderwo nĩ ngatho ũguo nĩguo ndĩrĩkoragwo ngiuga nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a kuma gũkũ ũguo thingira-inĩ wa athuri nĩ ngatho na mwĩ karibu